oversight gwitũ nĩ ritũhĩtio nĩ aspect ĩyo ya gũkorwo atĩ governor nĩ arahota ku get away with a lot. Na MCA o wothe ũngĩhana ta arageria gũbinga maũndũ make agabrandwo project ya MPs, project ya national government. However, nĩ gũkĩrĩ na remnants, nĩ kũrĩ andũ makĩrũgamaga kidete in that county assembly, gũtiagĩte andũ ta 30 maragia independently out of the 86 na makoiga aca ũũ nĩguo kwagĩrĩire. And to an extent I want to congratulate my colleagues tondũ guoka nĩ committees kũu nĩkuo tu oversight agĩra governor na tũkũmũ oversight atĩa guoka nĩ committee ya budget ĩkahakikisha atĩ nĩ ya put to task. 1, kũhũthĩra mbeca ũrĩa ciagĩrĩire. 2, gũthondeka budget ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ committee tarũ ya maĩ for instance ĩkahakikisha operations ya department ya maĩ nĩ ciĩkĩka ũrĩa kwagĩrĩire. We have not gotten it 100% nĩ ũndũ wa itũmi icio ndakwĩra, but Kiambu gũkĩrĩ na MCAs mangĩkĩruta wĩra na marute wega. No, it is a big challenge tondũ wa gũkĩrwo nĩ tũramũhũra. Tarĩu haha ingiuga tũcui tũtiraheana na ũigĩrĩrĩki, ngwĩrwo nĩ tũcui ndĩrahũra no ti njui ndĩrahũra, na nĩ njokagĩra ũguo kaingĩ. Ngoiga tarĩu ithuĩ tũgĩthondeka tũkĩhĩtũkia budget ya tũcui rĩ, na wega mwĩroreri ũrĩa wĩ Kiambu amenye rĩ, tũkĩhĩtũkia budget ya agricultural input rĩ, nĩ twaheanĩte guidelines kũringana na ithuĩ, tũkoiga governor twakũhĩtũkĩria mbeca cia tũcui mirioni 400, tũcui tũtũ tũheanwo every ward equitably na iheo ngurubu na ikorwo na traceability. No in his own wisdom ena waziri wake wa Girigasha warũgamaga MCA gũkũ gwĩtagwo Kĩward na arĩ mwarimũ no nĩwe CC wa Girigasha, makĩona wega nĩ optics. Uguo mathiaga magoka ward yakwa makahe andũ tũkandi andũ 800 makandĩka marĩtwa magaheo tũkandi, waheo tũcui tũu tũtano rĩ ũgathi. No gũtirĩ mũndũ weka due diligence ya kũmenya atĩrĩrĩ ndahe mĩgui tũcui 200 na mĩgui nĩ mũrĩmi nĩ ekũhota kũrĩma. Oversight ĩyo nĩ yagire. I will be very honest. Na niĩ nĩ njugaga na nĩho mũthuri we ũkiugĩte nĩ tũhuipaga emotions tũkoiga MCA nĩ mathiaga Mombatha nĩ mathiaga ng'ambo nĩ mekaga atĩa. That is not our problem. Our major problem in Kenya thĩna mũnene ti atĩ atongoria nĩ marathi conference kana workshop Mombatha. Hau tiho thĩna mũnene ũrĩ. No thĩna witũ mũnene wĩ ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia development. Tondũ na tuge nĩ wathi workshop rĩ, nyamũ icio nĩ ikoragwo budget-inĩ, mbeca icio nĩ ikoragwo budget na ti mbeca nyingĩ, ti mbeca atĩ ingĩgiria impact ĩkĩke kũrĩa, because there is no way mũngĩoha thabarĩ mũthi Mombatha mũkahũthĩre mbeca cirahĩtũkĩtio cia gwaka bara. Tondũ watho ugaga atĩrĩrĩ, controller of budget county assembly nĩguo mbeca iririzwo rĩ, ũgũthi no nginya speaker na clerk wa bunge mathi na budget ĩrĩa yahĩtũkĩtio na evidence atĩ ũguo nĩ gwekĩkire, na ndũngĩoya mbeca cia bara ũthi nacio Mombatha. No ithuĩ tũtigĩthiaga Mombatha na Dubai na kũrĩa kũngĩ. Point yakwa yuma rĩrĩ, mũingĩ nĩ ũthiaga, andũ aingĩ arĩa marenda itĩrĩ na andũ aingĩ arĩa marenda kũhuipa emotions rĩ, moigaga andũ nĩ mathire thabarĩ. Tũgacoka tũkareka governor get away with mbeca twamũhĩtũkĩirie for a specific purpose. Koguo niĩ my call to the people of Kiambu, ndũrabatara media, ndũrabatara social media kuona bara nĩ irathondekwo. Okay, ningĩ hena ũndũ ingĩenda ũtherie mbere ya tũkĩte harĩ bwana Migwe, nĩ wakorwo kiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ũheani wa tũcui ũkona hatirĩ na due diligence ĩrekwo kana oversight in terms ya kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ndathiĩ nĩ ndanengera nĩ ndaheana tũcui haha, nĩ njĩkĩte due diligence ya kũmenya mũndũ ũcio nĩ arabatara tũcui na mũndũ ũcio nĩ mũrĩmi, maũndũ mau mothe. Koguo ngarigwo atĩrĩrĩ, whether hena optics cia mbica social media rĩ, what is so hard about gwĩka that due diligence tondũ no achieve o ũrĩa ũrenda ona ũhũthĩrĩte the right procedure. I don't understand. Kana nĩ itaranyita wega. Itaranyita. Ndoiga atĩrĩrĩ, wa mbere kĩkatiba rĩ, MCA ndarĩ na any duty ya implement budget. Yes. Nĩ wĩra wa executive. Ndahĩtũkĩria governor agũre tũcui 10,000 o ward rĩ, nĩ wĩra wa governor kũheana ti wĩra wa MCA. Ideally ũrĩa hagĩrĩire gũthikĩ watho rĩ, nĩ kũrĩ na andũ metagwo livestock and agriculture officers at every ward and at every sub county. Magĩrĩirwo mathi ma identify the farmers who are in existence. Tondũ ici nĩ indo cia thirikari tiagĩrĩirwo kũheanwo kĩholera. Mathiĩ o itũra mamenye atĩrĩrĩ, arĩmi aya tũngĩmahe tũcui tũtũ no tũma empower economically, na ũguo nĩguo twendaga. Ũcoke ũthiĩ wahe ngurubu cia atumia tondũ nĩguo twendaga rĩ, ũcoke wendie matumbĩ mau ECD center ĩrĩa ĩ hakuhĩ, nĩguo mbeca ikorwo ikĩrevolve. Kĩrĩa gĩkũgiria nĩ tondũ kũrĩ andũ marenda kũiya, ndikuga nĩ governor,
tondu gukiri na a whole chain, kwina procurement officer, kwina waziri na chief officers. Ungika due diligence ri ndukuhota kuhenania, no utegwika due diligence ni uguka wandikithie andu masaini maratathi moige ni maheo, uge waheana njui 2,000 no uheane njui 200 he mbeca ciora na he tucui tuora. Koguo ni andu aria marenda gwika waganu matendaga gwika due diligence. Okay, thengio muno makiria ni undu wa kuheana mutaratara ucio uria urathie na mbere. Ndiramenya bwana Migwi kana hihi ungingetia county ciothe ri na muno makiria gikorwo ni county cia Kirima-ini ri kuringana nawe ri, ndiramenya allocation cia counties specifically ati county no mwaka wa kigina wa 2025 2026 iramukirire mbeca cigana ona, no ni ukuhota guthoma umenye uria county ikoragwo ikiamukira mbeca na rimwe ni ukuona kwina county imwe ona ciamukiraga mbeca nini, no ukona county icio ni ira perform. Ugiciria mwiciririo wa mutongoria ucio na mutongoria ungi, ona kwina governor amwe thiini wa county ya Mount Kenya marakorwo makirikana, no kuringana na uguo Shimi wa atariria ngwiciria ni batie gukorwo tukidig makiria tutigakorwo tugiciria atiriri governor muna ni araruta wira no kumbe tiguo maundu mahana. No kuringana nawe utiganu ucio wa utongoria uraumana na kihihi? Thengio muno. Mbere ya njokie kiuria kiu ri kejoke thutha hanini horo wa development budget na recurrent. Yes. Public Finance Management Act na Commission for Revenue Allocation ni stipulate ni mbeca cigana ibatie guthie development ni cigana ibatie guthie recurrent. Recurrent. They stipulated na recurrent is taking the larger share. Koguo tungikorwo na wigiririki thiini wa leadership at all levels, at the executive and the assembly, so that executive estike kuri uria watho ugite nayo assembly oversight na make sure mbeca icio ni irahuthika uria ciikite atia. We will not have a problem tondu if it is 30% minimum na ndugiritio no huthire 40 into development. Governor no oikorwo ni governor wina thiini wa ngoro yake na wendi wa muingi ni eguthie even an extent of spending on a 40% and above, 30% and above. No riu county nyingi citu gukora irahuthira imwona ni gukorwo na development gutire actually it comes to even below 15%. Riu gicoka kuri kiuria kiu wajuria individual governors na murutire wao wa wira ni twirega guthika senator witu wa mbere Kirinyaga muthuri witagwo Daniel Karava ngai amuhurukie wero-ini wa mukaga na muthamaki wa kana ni ariria kiuga atiriri ni gukinyite ihinda ria guthura atongoria tutige guthura ateti na akigeria ku distinguish uhoro wa utongoria no teti. Na riu ithui ni tukoretwo na tukiemphasize muno uhoro wake woteti kwanza Kirima-ini tukaga kurora mundu uria turahe wira wa governor nu background yake ni iriku, aumite kutuyoka kumuhe wira wa governor arutite wira ofisi iriku na iriku na ofisi yo yathiete na mbere atia ukauma ofisi ina scandal ugoka Kirinyaga after kuguithia a whole institution andu magoka magakuinira ukaheo ofisi. What do the people expect? Waguithirie ofisi nene rari horwane wa yes. That is one of them. Na ni nyingi muno ciina maskado ma mithemba iyo ugakora atiriri mundu ucio governor ucio mungi muthuthuria na mumurore mumuthime na kaviru background yake ni iriku, wigiririki wake wahana atia, character yake hana atia. Koguo ndungihanda muti wa ndimu o expect utwe macungwa. Koguo agikorwo governor uria twaheire number 1 na question mark, will be having a problem.
ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri, muingi witu naguo ni ukubatara ugie na ugi no karora muno no gakũrana rĩrĩa marahenio, tondũ kwĩragwo gũthekio ti gwĩka atĩa, ti kwenda, makamenya rĩrĩa marahenio makĩrĩo, tondũ governor ũrenda kũmũhenia nĩ ekũmũhenia na warora development, tondũ governor no oke akwĩre maũndũ maingĩ mũno na mega mũno, but you need to ask yourself, nĩ maũndũ macio arakwĩra nĩ marareflect na mũtũrĩre waku? Wathiĩ thibitarĩ kwĩna ndawa, ciana cianyu nĩ iraheo bursary in good time, ũrĩmi wanyu nĩ ũrarũmbũiyo? Angĩkorwo maũndũ macio matirekeka, nĩ mũbatiĩ you need to hold your governor to account. Tondũ rĩu nao andũ aitũ nĩ matuĩkire ta mara worship atongoria, makaga kũmenya they are their servants. So rĩu kwĩna gap ya mũingĩ in terms of holding their leaders to account. Na tũgacoka tũkagĩa na kaũndũ kangĩ koru mũno ka mũkoroko. Koguo mbio iria cianyu mabatiĩ gũkorwo mũgĩteithio nacio, mũgoka mũkarithio raini, kaheo tũbeca tũnini igana merĩ matatũ, mũkarigana ũrĩa mathĩna marĩa muma nakĩ muma namo. Koguo governor ũtarĩ na maũndũ macio nĩ ũgũkora nĩ agwĩka atĩrĩrĩ, number one angĩkorwo nĩ mũndũ warĩ na ũigĩrĩrĩki from the word go, nĩ ũgũkora mũrutĩre wake wa wĩra naguo ũrĩ na ũigĩrĩrĩki, nĩ mũndũ nĩ servant leader, and you are able to tell from their background kana nĩ mũndũ wa andũ ndarigaga, tondũ kuma kĩhumo gĩake ũrĩa atungatĩte njũgũma njega yumaga kĩ ikũrĩro. Mũndũ ũcio nĩ ũkũrora kuma ũnini-inĩ wake, mũtungatĩre wake, mũikaranĩrie wake, ũrĩa matũũra-inĩ respect ĩrĩa ahetwo na ũrĩa respectĩte andũ arĩa angĩ. So as you elevate that person to a position of service, you would expect no gwe kũruta wĩra nakĩ, na maticenjagia ruruka rwa ciĩmburu wĩra rũtithiragwo nĩkĩ. No ũngĩkorwo mũndũ kĩhumo gĩake arĩ mũndũ wa guoko kũraihu na nĩ mwamũhe ũhoro wa kũramata indo cianyu thĩinĩ wa kaunti, nĩ mũkũrĩra, na rĩu ngwĩciria andũ nĩ makĩrĩrĩte, na ngwĩhoka rĩu as we move to 2027 tukorwo tuhingũrĩte maitho tukorwo twĩ very open na tũgĩe na very open conversations, na twĩũrie atĩrĩrĩ, what kind of leaders do we want? Kiugaga kaũndũ nĩndĩramenya wĩna maingĩ ma kuuga ũhoro ũcio wĩgiĩ atongoria arĩa tũracagũra, no kaũndũ gaka kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania na gũkorwo atĩ mũtongoria no ahame indo cia mũingĩ ti rĩmwe kana merĩ, na mũkamenya na mũkamũcagũra rĩngĩ. Niki thina witũ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Because we have a problem. Angĩkorwo nĩ ũrona kũrĩa Karau kambĩini iria irathiĩ na mbere, maũndũ mau ma kũheana mbeca, maũndũ mau mothe, what is wrong with us as a people? Ngwĩciria nĩ twa mũthuri ũyũ na ndiramenya gĩtĩ kĩrĩa arenda, ngugaga arenda kĩa MP, rĩu ndaigua akĩhũra gavana, ndeciria arenda kĩa gavana. No ngwĩciria thĩna witũ as a society twĩna culture ya tokenism, culture ya atĩ kĩrĩa ngũheo, atĩ culture ya yũmbũkaga na kĩrĩa meretie. It's a very bad culture, na nĩwe tũkinyĩtie haha, atĩ ũgũthura mũtongoria ũrĩa ũgũkũhe kanyamũ, ndũgũthura mũtongoria ũkũrehe track record ya maendeleo, but that is quite subjective. Nĩngwendaga kũgweta ũrĩa mũthuri ũyũ ũhoro wa recurrent expenditure versus development. 70% recurrent, 30% development. The PFM Act is very clear. Na ndĩratinda ngĩcokera ngũiga kĩrĩa kĩrarehe thĩna nĩ systems citũ citiraruta wĩra. Tokorwo nĩ iraruta wĩra rĩ, one, budget ĩgĩthondekwo rĩ nĩ gũkorwo balanced. Na thĩna wambagia budget process. Executive to nĩo mambaga magathondeka budget rĩ, na nĩ mekaga by law nĩ mekaga kĩndũ twĩtaga public participation in every both the national government and county government. Nĩ magũgwĩka public participation, makamũrehera makamwĩra tũrenda CFSP citũ, ciringi citũ rĩ nĩ birioni 21, na nĩguo tũhũthĩre birioni 21 rĩ tũrenda kũhũthĩra no. Korwo nĩ tũragia ciũria mahinda marĩa magĩrĩire, tũtingĩkora haha development versus recurrent. Two, he kaũndũ ekugĩte, tau gavana mbere rĩ marĩ na mbeca nyinyi mũno, ta gwitũ Kiambu Kabogo nĩ aheagwo kĩndũ 5-6 billion. Thaa ici Wamatangi araheo 13 billion from the national government. Ũguo nĩ kuga
no ngirora development iria Kabogo ekaga ri na gwiciragia ndi haha ri hindi ya Kabogo tubara tuothe twaitagwo mahiga actually bara nyingi cia Kiambu ukoraga mahiga maria maititwo hindi ya Kabogo mari maingi muno hindi ya Kabogo ni ambiriirie mathibitari maingi muno mamwe ni hindi turarikia unfortunately taru agwitwo Thogoto yambiriirio hindi ya Kabogo no akieherera giti-ini atarikitie ni hindi wa matangi arokire turamirikia kiuria ni riri niki kiratuma ati ni turaririkana project cia thirikari ya mbere na ciari na a lot of impact ni tubesha twari tunini ni tondu twina ballooning wage bill county government ni mandivuvirwo some of the personnel ogwe kugite but Kabogo ingira ni andikire andu metagwo ward admin na sub county admin akiandika politically correct andu politically correct mara protectwo ni katiba ugo governor wake ri ingira ri arona mundu yari mwana siasa wa Kabogo ni ndikuruta wira nake no watho ni uramugithia mufute so mekaga atia mambiririe mahingurire office cia andu metagwo liaison officers uguo akaiga ward admin na sub county admin kado ndeko mafuta ni maririhagwo no wira uyu wake akawandikira mundu ungi akamuhega title fani akarihagwo mushara ayuka kuma office atigitie kuma ri akamuhe contract kana akamwandika PNP nake gavana wa gatatu kana wa kana ingira to Kiambu tukire wa kana ri Nyoro ingira nake agikirehe yake wa matangi nake ingira na andu ake wa Matangi Foundation ito no nginya as a politician yarakienda confidence uguo ri urakora wina layer ya andu atatu mahiriagwo mushara ni thirikari gutiri undu mekaga thina hau wiha na kihonia niki one twagirirwo andu magirwo gukorwo makiandikwo na competence ti political correctness to korwo ina a ward admin or a sub county admin who is a professional yes dio ndafutagwo ati tondu MP ni athurwo mweru kana president okana ma PC make na ma DV make mothe koguo katiba itu kana andu aria mahetwo wira wa gu safeguard watho na ni ithue that is the MCAs na institutions iria ciagwo gwika uguo na ni wega ngugwetere ati Office of the Auditor General is a very key component ya kuhakikisha maundu maya nimekika tondu the Office of the Auditor General yandika report yo ndirugamagira hau report yo ni thia ikainterrogatwo ni bunge na kiwatho bunge no nginya ni hetwo timelines ni igoti ikoiga within 3 months no nginya muko mu consider report yo na mugatable report na report ino no base nginya controller of budget kuhitukia mbeca uguo wa Matangi no atwarire controller of budget amwire ici ni cio ndenda uhitukirie niguo ndutithie wira amwire ndigukuhitukiria ni tondu bunge ni oigite ABCD uguo system cikuo tungicirutithia wira devolution ni kuruta wira na thirikari nene onayo ni kuhota kuruta wira na uigiririki uguo systems are there thina ni ithue personnel na muingi na media kwanja ni mwago play a very key role ya gweka civic education niguo andu aitu matige kulirai na tokenism na uhoro wa ruriri sorry to say that's a very dangerous statement for me to say but I will say it tutige kwikira andu aitu siege mentality ati ni ruriri rurahurwo in the process we lose the bigger picture andu makaria besha tondu wa selfish individuals mundu renda kuride muthuri akienda giti kiria arenda kuride na ati ni andu warateithia no ni urenda gwiteithia tuthure mundu based on competence na ability ya gwika oversight na kurehe development mashinani maundu maingi muno wakorwo gitaririo horo wigie utongoria wa bururi na muno makiria matura-ini ukirora thiini wa makaunti mundu gwitwo Bwana Migwe heno horo wigie atongoria kirima-ini kaundu kauga uguo maheshimu wakorwo agitariria kuhuthira horo wigie ruriri andu itu nio marahurwo ukona undu ucio ni urahuthika muno na ni kaundu gakoragwo gatahite ukona ringi regions igiri ni maroraga mundu uyu ni mutongoria wa muthemba uriku ni maundu mariku araturehera ni thina wa Mount Kenya ungirora kana muingi wa Mount Kenya gukorwo me too emotionally invested thini wa uteti na mtu wetu mundu witu kana thina ukoragwo wi ha ukirigithania utongoria wa kirima-ini na utongoria wa county icio ingi hihi thini wa itiro na to horo wigie magavana ona nginya thini wa itiro icio ingi gikorwo ni abunge aria maraturugamirira nginya bunge ukona for instance in 2022 matua maria muingi watuire na emotions nyingi muno makiria kiu ni kiuria kiega na kiritu
tondu riu tungirora between 2018 2019 na 2022 hindi ya utongoria wa muthamaki Uhuru wa Kenyatta magaithania na mundu gwitwo former prime minister ni kwageire na siasa njuru muno cia kuga Uhuru ni arehe andu aria mamuhuraga ni amarehe thirikari-ini na siasa icio ikĩingĩrio gwitũ kĩrĩma-inĩ na andũ a kĩrĩma makĩonio nĩ matigwo nĩ Uhuru na mbara ĩyo yathire na mbere kinya o 2022 na andũ makĩhana ta manjia kũhũra Uhuru na thirikari ĩno ĩrĩ kuo rode on that particular wave atĩ Gĩkũyũ nĩ kĩahũrirwo hĩndĩ ĩyo kana nĩ gĩatiganĩirio na nĩkĩo gĩathurĩte thirikari ĩrĩa yarĩ kuo. After 2022 siasa kana politics is about interest. Koguo rĩrĩa ningĩ mũndũ gwĩtwo Ruto nake arokire maragĩa na broad based na the late former prime minister and unfortunately nake mũndũ gwĩtwo Gachagua nake akĩimpeachwo through whatever the process tondu ũcio ũkĩrĩ ũhoro ũrĩ igoti-inĩ. Andũ matigĩaga kũigua ta naturally tondu human beings are emotional. Yes. Naturally andũ no nginya maigue ta meka atĩa nĩ mahutio. Ucio nĩ ũndũ wa mbere. Koguo ndĩmona mũndũ ũrĩa mareciragia nĩwe wao mũnene thirikari-inĩ nĩ eka atĩa nĩ aingatũkana nĩ uma. Then we come to another very serious issue, pending bills. Andũ arĩa marutĩte mawĩra thirikari ĩrĩa ĩngĩ, many of them and unfortunately tondu tukiri o igi Gĩkũyũ-inĩ nyũmba itũ nĩ nene koguo na biacara-inĩ tukiri o kuo nĩ aingĩ mũno na andũ acio matirĩ marĩhwo kinya ũmũthĩ. Koguo andũ acio in a sense thirikari nĩ ta gũkomba yakombire mbia kũrĩ contractors and to date ndĩrĩ eka atĩa tondu nĩ marutĩte mawĩra na matirĩ meka atĩa marĩhwo. We go to another issue handũ he gwĩtwo Gĩkomba ũkoretwo na mĩaki na recently nĩ kũramomorirwo atĩ nĩ gũgwakwo thoko ya Kisasa. Tuthiĩ haha Gĩthũrai mamomoreirwo atĩ nĩ kũrakwo stage. Andũ aitũ kinya ũmũthĩ no mara suffer atĩ nĩ mararehe indo counterfeit and substandard. Andũ acio mangĩaga kũigua ta maramenwo nĩ thirikari nĩkĩ and they are justified kũigua mena ruo tondu rĩrĩ mara expect thirikari marũmbũiye if there are substandard things getting into the country. Bureau of Statistics yarĩ ikĩingĩra nĩgetha ũkore mwana biashara. So thirikari, you have your institutions, there is the Kenya Bureau of Statistics, kwĩna customs. Koguo at the point of entry you supposed to determine indo icio itigeke atĩa itikaigĩra. No rĩrĩa mwathiĩ mwĩra andũ mararehe indo substandard rĩ mabatiĩ kũmenya na njĩra ĩrĩkũ na institutions cia kũrora indo icio. So that is number one. Ndakorwo ndakũgwetera ũhoro wa tarĩu ta kũu Gĩthũrai. If you want to do a market or you want to do a bus stop ndũngĩmove andũ acio na njĩra more humane and progressively ũmarute hau methagĩra mũtu wao wa ndĩirĩ ũmatware handũ megwĩka atĩa mekũigua actually you have their interest in your heart. Koguo ũngĩkorwo wamatwara kiundutho either nĩ woka wa maigata magĩũkĩra kĩroko matirĩ biacara ona ĩmwe Gĩkomba, they will have to feel injured. Finally, this is not even an issue of Mount Kenya. Andũ kũigua thirikari ndĩramatwara wega is across the country. Tondu rĩrĩ angĩkorwo gũtirĩ capitation ĩra affect mwana wa Pokot, ĩka affect mwana wa Kĩrĩnyaga, ĩka affect mwana wa Utumishi kũrĩa kũrahĩaga. If there is congestion in school tondu gũtirĩ na infrastructure, it is affecting all of us across the board. No rĩu ithuĩ no nginya tũkorwo twĩna we feel genuinely injured tondu niĩ ndiakĩrĩ wa mwena ũcio, niĩ ndarĩ wa Azimio. No nĩ ngĩũĩ thirikari ĩno nĩ yaheirwo 47% nĩ andũ akũ warũgama kĩrĩkũ akĩrũma warũgama gĩkĩ tareke nĩ gwenda kũigua mawoni ma Mhesh ndeto-inĩ ĩyo nĩtĩrĩra rĩciria rĩu nĩtũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno tũkĩrũngaga ciĩgiĩ
Utongoria wa bururi matura-ini na niki gitumite twikore haha ta gitaru kia Mount Kenya. Dina mbere guikarania hamwe na ithwe na turacokereria. Kameme TV. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Kuma rucinĩ tene Akenya marokaga kuroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina, o mũndũ akĩhoga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. O ta andũ arĩa angĩ, John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra, akĩeherera ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ harĩ ngari yake na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Wagera bypass na Ruiru na Thika na ngari yakwa ĩhũthagĩra gas na nĩyo ngũkĩte kũnyua, na gas nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gas ĩnyuaga nduthi ya maguta. Ngari ĩgĩtũmĩra ciringi 4,000 mũthenya, gas ĩtũmagĩra 2,000, ĩgĩtũmĩra 4,000 cia maguta ĩtũmagĩra 2,000. Taũ nĩ kuma rĩrĩa ndekĩrire gas mwaka ũmwe na nuthu mũthiru ndĩ ngari-inĩ ya matatũ. Nĩ njĩkĩte maũndũ manene kũrĩ marĩa ndekĩte rĩrĩa ya maguta. Nĩ njakĩte kanyũmba onakorwo ti karĩku, nĩ ngũrĩte handũ tondũ nĩ ndĩrona mbeca kuma 2,000 na mbia gũthiĩ igũrũ. Koguo no ngĩhũthĩra 1,000 ũige 1,000 ũrĩ ona mbeca. Kimani agatarĩria ũrĩa ekorire haha, akĩoya ikinya rĩa gũcenjia kumana na moritũ marĩa agereirio nĩ thogora wa maguta, rĩu akĩhĩta karothwa ndangĩgeria gũcokereria thabarĩ-inĩ ya maguta. Niĩ auto gas ndamĩmenyire through ngari ya harĩa haitũ ha Raceva. Ngathiĩ ngekĩra ngari maguta ngona hwainĩ ndirĩ na mbeca. Ndereba ũcio akanjĩra mbeca iria nacio, ngamũria kaĩ ũhũthagĩra kĩ kaĩ tũnyua maguta kũrĩa tũnyua, akĩmũria inyuĩ mũtũraga toro. Agĩthiĩ ngĩrora ngĩona ngari yake ĩna kamũtũngi, na niĩ ndiamenyaga nĩ gatũ. Gũthiĩ kũrora kamũtũngi ngĩmũria nĩ gake, akĩnjĩra ĩyo nĩ gas, niĩ ona ndeciria nĩ kũgũrwo gwa spare. Akĩnjĩra nĩ gas na nĩkĩo ona angĩkorwo ngĩona mbeca na nĩkĩo hũthagĩra gas. Ndathiĩ nĩ anjĩrĩire gũkũ na ngĩũka na ngĩkĩrĩrwo gas, na kuma hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte ngari 3 na ĩno nĩ ya kana ndĩrekĩrire iria ndũgamagĩrĩra na ciothe ciĩ sawa. Ũmũthĩ ingĩrwo atĩ ndware ngari ya betũrũ, kaba wĩra ũcio ĩkare, kaba ngake na mahiga korwo nĩ ngũhota, ona tukari kaba ngake na mahiga tondũ betũrũ gũtirĩ wĩra wangĩkorwo ũkĩruta, nĩ wĩra wa tũhũ ũraruta, na ona ĩrongererwo ũtukũ na mũthenya ndĩngĩgũteithia. Ceceni-inĩ ya gwĩkĩra mĩtambo ya gas ya Autogas mwena wa Githurai 44 gũkũ Nairobi, tũgacemania na Kerema Kishanto, ũrĩa nĩwe abithaa mũnene wa wĩkĩri wa mĩtambo ĩno gũkũ, agĩtarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkinyanagĩrio na ũhũthũ. Autogas ndio tulianzisha hii business. Sisi ndio pioneer hii business, sisi ndio tulianzisha, and this is a company. We don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida, tukikonvertia gari kwa leo, tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2, sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000
tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol, za diesel tunaweka zote. Tanamba gwikira ngari gas ni twamba kurora ngari na njira nyingi, tondu ngari ni kwi ngari ciukaga na mathina tofauti na kwi mathina tutangikira ngari gasi namo twamba kumika kindu twitaga diagonize. Moguni ma uhuthiri wa gas namo ni kiondorita riu Akenya makiorio kwa uthikiriria maundu matari na uma o wothe makiria megie gukinyanirio kwa ugitiri ngari-ini iria ihuthagira gas. Kwina ngari twikirite cia quick shuttle, ngari ya kuma igathie nginya Kitale na igacoka. Mundu ucio ni atwiraga athie anyua gas guku Nairobi, athie Kitale agicoka nyako amikite faida ya kuma 7,000. Gas ino twikiraga ni safety, toni kuri valve tukoragwo nacio cikoragwo within the system, ati ngari in case igithione mutino ni kuhingaga gas ndingenderea kuma. Kwa ni tukorwo tugitirite gas na njira nyingi. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Kuna thi yothe koretwo thabari-ini ya guthaitira maria maturigiceirie, uhuthiri wa gas ukagathiririo ta undu ngiteithiriria hanene hari thabari ya gukinyaniria ugacirithia wa maria maturigiceirie. Unajua petroli iko na emission, iko na carbon. Gas haina carbon. So once we adopt the autogas system and the autogas market, it means ile carbon emission yenye inatoka kwa diesel or petrol vehicle will be reduced in a high percentage. Na hiyo inatusaidia kwa sababu pia the climate, it support the climate change. Ile climate yenye kama tulikuwa tumeanza kuharibu mazingira yetu inatengenezeka kwa sababu sasa hatutupi ule uchafu wa carbon katika anga yetu. Hadunia Kameme TV letu la kone Bataru wa Mwage. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madomo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nĩ ngatho muno makiria nĩ guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa Arahuka Kiratha. Asanteni sana, tuthiĩte wega muno makiria. Twĩna Mheshimiwa Kamau Foro ũrĩa nĩ MCA wa Kikuyu Town, oro hamwe na Migwi Philip ũrĩa nĩ mũteti kuma kaunti ya Kirinyaga. Nĩo tũrathiĩ na mbere gũteretanga ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri matũra-inĩ na ũhoro wĩgiĩ ona ũnyitanĩri wa thirikari ya national government, thirikari nene na thirikari cia matũra. Mheshimiwa Foro, hena ũndũ ngwendaga uge mbere ya tũingĩrĩte hau hangĩ, ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ a Kĩrĩma gũkorwo me too emotionally invested hoka nĩ gũikia kura. Of course mũndũ gwĩtwo Bwana Migwi nĩ akorwo akiuga maũndũ maingĩ nĩ makoragwo me emotional. 2022 gũgĩthiũria gwagĩthire nginya thaa ici hena ũhoro wĩgiĩ amwe ao kuigwa nĩ mahĩtĩirio nĩ ũndũ wa kweherio kwa ũrĩa warĩ mũnene wa president Rigathi Gachagua. No kũringana nawe no uge we are too emotional, tutiroraga atĩrĩrĩ, what are we actually gaining kuma kũrĩ mũtongoria mũna? To an extent, yes. Ithuĩ politicians tũhotete kũmaster meciria ma andũ aitũ na tũka bring emotions into it. Na nĩngũheana example ya Mheshimiwa Governor ũyũ wa Kirinyaga.
njuge atä nä aheana å horo wa Githurai Githurai Kiambu na rä rä a andå acio meheririo nä å ru kweheria andå na njä ra ä yo nä tondå onokorwo andå acio matiagä gå korwo hau rä kä å ria må ndå wa mbere agä å ka hau kä ambia kwenderia hau na wa kerä na wa gatatå nginya magä tuä ka makiri ma andå rä thirikari yarä kå so nä magä rä ire makä meheria hakona plan makommunicaterwo merwo tå renda mume haha nä å ndå wa gä tå mi gä kä na må gå thi haha no ndå ngä å ka å hå rä re andå kiholela holela no aguo mahe notice no ma engage koguo kau nä kaå ndå gatarä kega tarä ona gwitå gä kå noguo gå koragwo gakora kwä hawkers marenda kwenderia bara na ukakora andå a biacara arĩa mena nyũmba nĩ marenda mehere no na ithuĩ twĩ leaders tũka take a firm position tũkoiga nĩ tũkũma move but na mũbango no modi harĩa megũthiĩ no naho nĩ harĩ kĩrĩ the flip sides mheshimiwa governor atĩ kũrĩ mũndũ ũkuma Nairobi oke gwitũ hwainĩ gĩkũwenderie bara ũcio nake tũtigũkĩmũthaitha tondũ rĩrĩ angĩkorwo umire Ngong'u woka kwara indo bara rĩ na kwĩna thoko rĩ twakwĩra rĩa mbere na rĩa kerĩ warega kũigua rĩ ithi tutigũkwĩra wehere ũhoro wa gũtuĩka politically charged atĩ tondũ deputy president ũrĩa wagĩthurĩtwo nĩ eheririo that was a process itekwenda kũdiscuss mũno no bũrũri ngwĩciria Mount Kenya ngwĩciria nĩ yatuĩkĩte nĩ yathiĩte kũhana ta ĩraregana na thirikari ona atanatuĩka impeached ũrĩa ekire okire akĩride na wave ya disconnect ĩrĩa yarĩ ho na thirikari na raia tondũ twaingĩra ũguo thirikari ĩno itũ kũrĩ maũndũ magarũrirwo matatũ ma bata ũhoro wa SHA thirikari ĩkĩremwo nĩ communicate properly ũhoro wa transit kuma NHIF gũthi SHA mũingĩ ũkĩbindwo atĩ nĩ corruption te billions ici ciahũthĩka kũrehe software ĩyo na NHIF nĩ ĩngĩra upgradeirwo mũingĩ ũkĩrakara mũno ũhoro wa gĩthomo gwĩkinya handũ atĩ tũkĩrehe ũhoro wa banding mũingĩ ũkĩbindwo information atĩ mwana wa mũthĩni rĩu ndangĩthoma nĩ tondũ university kũingĩria mũndũ ũretio ngiri 600 ũgĩtuĩka rĩu atĩ nĩguo tware mwana university no wĩkire harambe andũ makĩrakara ũhoro wa finance bill for the first time thirikari ĩkĩheana mũno ũhoro wa finance bill ĩtekũheana maũndũ mawega mayo mũingĩ ũkĩraidi nayo ũkĩrakara koguo agĩũka kũ impeachwo already andũ marĩ arakaru na nake akĩraidi nayo agĩkiuga no arĩ party ya thirikari ndikĩrĩ haha ngĩtetere thirikari nene no ndikĩrĩ wa thirikari ya county ũguo nĩ nguga ta rĩu gwitũ Kiambu na ona Nairobi ona Kirinyaga kwa mheshimiwa ũyũ nĩ atĩ magavana maingĩ onao kana ona MCAs na MPs nĩ mendaga gũchange andũ emotionally and that is part of politics na kĩrĩa ingĩ appeal kũrĩ andũ aitũ na appeal kũrĩ andũ a Kikuyu andũ a Kiambu nĩ tũigĩrĩre andũ aitũ ratiri-inĩ ũgĩthura mũmbunge rĩ menya ũrathura MP ageke atĩa ũgĩthura MCA rĩ menya ũramũthuri ageke atĩa tiga gũthura mũndũ eteithie to kau nĩ ka mentality kangĩ andũ makoragwo nako ũyũ nĩ arĩte mũno reke tũthuri ũngĩ ageteithie ũgacoka nĩ ũranegena bara yanyu ti thondeke nĩ ũranegena ũhoro wa mathibitarĩ koguo my appeal kũrĩ andũ a Kĩrĩma tũtigetĩkĩre emotions get the better of us twambe twĩyũrie nĩ wĩra ũrĩkũ tũrenda kũhe mũtongoria na egũtũteithia atĩa na nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩgera yes politics is about numbers yes siasa nĩ ũhoro wa interests no interest citũ rĩ igũtuĩka represented no na tũgũteithĩka atĩa ithuĩ tũkorwo nĩ ithuĩ tũraset benchmark no ti gũka gũceterwo benchmark tũkerwo mwathura nĩ ngeka rĩrĩa arĩ ho ekire atĩa kĩu nĩkĩo kĩrĩa twagũkorwo tũkĩyũria thengiũ mũno Bwana Migwe mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ tondũ kũronekana ta magavana marahũthĩra tabarĩra ciao rĩngĩ arĩa marenda matĩna kana itĩna rĩa kerĩ kũhũthĩra tabarĩra itiganĩte ona rĩngĩ nĩ maũndũ matabatiĩ gũkorwo magĩka kana matarĩ thĩinĩ wa jurisdiction yao gĩgatiba no rĩu ũkona tũkoretwo na mũtugo atĩ waingĩra wathani-inĩ we ũgũkambĩini from the day wehĩtithio nginya rĩu gĩthurano kĩu kĩngĩ mũtugo ũyũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ukirorwo in terms of ndabatiĩ gũkorwo agĩkĩra kangĩkorwo nĩ governor ndabatiĩ gũkorwo agĩkĩra mĩhaka in terms of campaigning tondũ aingĩ ao rĩ angĩkorwo ndĩrahĩtia rĩ makoretwo magĩka campaign actually mambĩrĩrie campaign from 2022 nginyanagia na rĩu no mara campaign na tabarĩra imwe ciria mareka kaũndũ kau rĩ is not isolated ati to the governors ati kana kuma 2022 ũngĩrora kuma as early as 2002 2002
tugikinya 2004 ri thirikari ya Mheshimiwa Mwai wa Kibaki na Raila ri already ni mahitanitie na Raila akaingira campaign-ini as early as 2004. Tugikinya 2007 andu mari politically charged na nikio gwatuikire so easy to trigger post-election violence. Tondu already people have been made to believe a certain thing. Yes. Mwai Kibaki has failed. Na riu koguo the best thing is to remove him and replace him. Tuoka ningi 2012. No, twari kithurano cia 007, maybe we had some tranquility tondu riu nitwakigia na serikali ya nusu mkate. Koguo nake Raila ni ingira thirikari-ini. Koguo both sides of the opposition and government ni magia na some working relationship. Koguo bara ni ciakatia ni cia reduce. Then we come to 2013. Twari kithurano cia 2013 ri mwena wa Raila ne one matuika discontent na mathie igoti-ini. Koguo riu already the court process is political. Tondu riu watwara petition. A petition is a political process. Koguo riu tondu a part of the country is dissatisfied ati yes ni mwagithura thirikari ya TNA but almost half of the country mari mwena maraigwa nao nemekire ate. So aya ninge tuke nayo 2017 Maraga nake ni akate ni akaja githurano. Yes. Koguo even before the government has taken over already andu ni politically charged ati we are not a part of government. And then we come now to 2022. A difference of just 200,000 votes. Koguo it is the nature of our politics. Na yukaga niki tondu we have structured our politics at it is either government, you are in government or outside government. Koguo ungikorwo ra passive outside government, perception yaku ni ati you cannot benefit. Na wale maigira thirikari-ini, some of them become too naive, makajia kuga is our time to eat. Koguo when you say it's our time to eat, are matari thirikari-ini mekuigua atia na makaigua riu they have been left out. So koguo governors are only responding to a situation, a political situation, na tio iki thirikari ino etoraga iguru wa ngari campaignaga. That's what they have been doing. No ende thirikari-ini no na nie ngwaria ta mundu wendete bururi na andu akirinyaga ni andu very patriotic. When you are elected, ikara the office, look at the policy, look at the work ahead, look at the needs of the people, ruta wira. Na nikio my party leader Martha Wakarwa arauga atiriri, we should actually be pushing for one term. Na kwa one term is not a bad thing. One term for Ruto, one term for the next head of state. Nigetho tige go focus na re-election. Focus on the work at hand right now. To the moment no could make difference iriku tondu riri ona wa shagurwo one term ri ndugu focus na kuria term iyo kana because you know you're not getting a re-election itigo aiko nduri mwega angikorwo wi mundu wa kuiya ri no kuiya na ya mbere ona ya keri no ukaiya no riu ri the catch here is ino ya mbere ungithurwo ri if the mindset is I need to get a second term wabagia riu gwika maundu political yeah you start appealing politically na riu nikio rona atirire thirikari no neraremo ni guikara office kurora uhoro tocio muthuri uyu atwira wa SHA should be felt. No, by the way, I do my register SHA. No, tutivati ku explain what SHA is doing. People should be able to tell us ni ndathi thibitari SHA ni radehire this amount of money. If that account is not coming from people visiting our public hospitals, isn't it happening? It is not happening. Gwiciria kire gwenda nwega clarify. Reke ndiki muheshimiwa. Wali uhoro wa githomo. Today, muheshimiwa, most of us harambeirio koragwo gitwa cia thukuru, especially at the college university level. Program yo mokire ko disrupt ya HELB
it has really disadvantage andå aingä muno reke nä ngå kå he kanya tå kä å horo wa fertilizer. You talk of subsidized fertilizer. No å ngä aria na andå nä ndä arata kuma Kinyabaringo, nä ndä arata kuma kå rä a kå rä magwo mbembe, and I was speaking to a very senior person akanjä ra atä rä rä, before this whole idea of subsidized fertilizer nä harvestaga ngonia kuma 30 to 35 per acre. No fertilizer no marokire kå reherwo makä eragwo nä subsidized, it reduced to 9 ngonias per acre productivity. Koguo rĩ, let us look at the issue. Let us look at the issues. Mbere ya tuge andå aya nĩ mara complain nĩ cari, ndeke andå matũhe account their experience in hospitals. Wathi, if your bill is 120,000, SHA ĩrakũrĩhĩra mbia cigana? If it is a question of capitation, in fact, let's talk about capitation. Okay? Nĩ ũkũririkana mheshimiwa. Na ndenda kũgweta ngĩrĩkia ũhoro ta ũyũ wa utumishi, very unfortunate incident. Yes. If you look at that dormitory that is supposed to hold 100 kids, marĩrĩ maigĩtwo nginya corridor-inĩ, that tells you expansion ya thukuru nĩ zero, expansion of infrastructure. Ciana icio ciĩna stress, ũngĩona rĩu iki express maũndũ marĩa they are stressed, so they are expressing that frustration. Probably even the food is inadequate and many other things. Why? Capitation, the principles matongoretio nĩ mũnene wa KEPSA, they have been saying money does not get to school in time. Those are verifiable facts. So Mheshimiwa Faro agweta maundu maingi muno, ngiuga horo wa transition ndinatuika handle ndiatwikire handle wega ri ni andikugaga ati SHA ndiraruta wira, ngugaga communication yo transition yo communication ndiekirwo wega, na nĩ njũĩ eroriri thaa ici ũngĩra eroriri mũndũ anarĩhĩrwo nĩ SHA atume message nĩ agũtũma. I'm not here to pitch for it, tondũ ndikĩrĩ wa national government na nĩ njũĩ na shortcomings nyingĩ mũno, no tũhĩtie tũngĩikara haha national TV twĩre andũ atĩ gũtirĩ andũ marĩhĩirwo nĩ SHA. I've handled so many cases nĩ ũndũ wa ofici ĩrĩa njikaraga, ũgakora mũndũ nĩ oka nĩ register SHA, ũkamũrĩhĩra icio cia mwaka mũgima na akarĩhĩrwo quite some substantial amount. Ndikwenda go take airtime discuss SHA, that's a topic for another day. No utwite no nĩ njũĩ nĩ ĩrĩhagĩra andũ. He kaũndũ oiga ndĩraregana nako vehemently, ũhoro wa atĩ mĩgomo ĩrakoswo nĩ congestion. Number one, ũhoro wa ku expand infrastructure, then that is a failure of the MP in that area. Why? Because MP o wothe nĩ araheo million 100 plus religiously every year. Na mbeca cia national government cia MPs cikorwo specifically for security na githomo. Githomo nĩ makaga infrastructure. Koguo twina henaga culture gokite bũrũri-inĩ na tũtingĩrana away from it. Ũhoro wa mĩgomo, every time mĩgomo demonstration, that is what is creeping in our schools. Koguo as much as congestion is an issue, tondũ ririkane nĩ hagĩire andũ arĩa me form 3, ciana iria i form 3 iria ingĩrire grade 10 ciraingĩrire inyingĩ nĩ ũndũ wa transition gaka ga kuma 844 to the CBE. Koguo transition hiyo nĩyo hihi to blame nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo me congested, and that is something that should have been handled, but we will be careless kuga ĩyo nĩyo kũjustify atĩ ĩyo nĩyo issue ĩrĩa ĩratũma kũgomwo. We need to do proper investigations and get to the root of it. Nĩ ari ũhoro wa fertilizer, I don't want to again defend kĩndũ itarĩ na facts nakĩo, no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ metagwo KALRO na niĩ njĩtĩkĩtie thirikari ĩtana release fertilizer yagĩrĩirwo kuwa scientific, atĩ tũkĩheana fertilizer ona gwitũ Kiambu. I am an advocate atĩ fertilizer ĩrĩa twaheana Ngũ River tiyo tũkũheana Kĩhara, nĩ tondũ tĩri wa Kĩhara na weather ya Kĩhara nĩ tofauti. So mũrĩmi ũyũ rĩ angĩkorwo nĩ mũrĩmi na large scale rĩ onake nĩoĩ fertilizer ĩrĩa twaranaga na tĩri wake, and we need to invest no horo wa KALRO na research nĩguo arĩmi tũkĩmahe kĩrĩa tũramahe tukamahe based on facts. Ũhoro wa capitation, aigo capitation ndĩrakinya, again mau nĩ maũndũ ma national government. I don't want again njikare haha pretend atĩ ndĩna information nyingĩ mũno ũhoro wa capitation, but capitation nĩ yagĩrĩirwo gũkinya cukuru within proper timelines nĩguo macukuru magĩka budgetary allocations mageka. No ira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, macukuru maya ona tondũ ithuĩ tũkĩrĩ na ciana, macukuru maya ona maingĩ matikĩrirayaga, maya maragoma maingĩ matirirayaga na capitation. Ta ndũngĩnjĩra atĩ Alliance maragomire tondũ mbeca cia capitation itirakinya. Ciana icio nĩ irarĩhĩrwo
100,000 per term uguo hatire acio maria nginya nguku na savasi uguo ti horo wa capitation na kuhuta. It is beyond those simple things. Na masukuru maingi maragomire, for your information, governor wa Kirinyaga Aspire, ni ati maragomire national schools, sukuru tangi expect, Amangu, alliances, utumishi. These are not your local schools iria cia theni ati matirahotete kuriha school fees. Juge thirikari Kogwo the underlying issue ni riko kurigana nawe tukiaria haha the underlying issue ni riko, will be speculating. Okay, no reke nguri atiriri gukauntaga ugwe yeah, but I also ena undu ngenda clarify to droga horo wige infrastructure security ri wi moko-ini ma ambunge yes. No heno horo wige masukuru yes, eno horo wige gikorwo ni thutha wa utumishi I mean Endarasha 2024 ri heno horo wigie task force iria yombirwo nigetha gukorwo igikate na gwiciria mawatho makirungwo na riu hena kiria gi task force igirenda gwakwo. Kogwo are all these things necessary? Na ndira nguhe muno tondu ningienda kuigua mawoni maku ri na heno horo wigie ni gukoragwo na education officers agikorwo ndirahitia role yao hari guthurima mathurimaga mathukuru maya thutha wa ihinda rigana atia gukorwo makimenya atiriri aya matia kurirwo magi comply na ki angikorwo ni task force na report iria yarekereirio ni task force 2024 maundu maya mothe. Koguo na tukiugaga thina witu ti lack of task forces, thina witu ni gukona the wrong people at certain positions. Nikia tumajuge uguo taguo ko ni building iri watho wiho wa dormitory agi gukuhana atia irarega ku implement oneke tondu no wagi gukurora county planner na public works officer no we na responsibility ya ku approve building iwe ya ku at every stage ne approve ile. That is where the problem is because we are not enforcing our laws. Najugaga kwage wana nyoka tiga guform kamite ya kuraga nyoka kamite gikarikia wira nyoka yo kwe kurumite ogakua uraga nyoka yo twina thina wa kwaga ku implement watho. Yes, agikorwo domu ne agi gukona emergency dori ithe tutiagiriire gukorwo ikiakwo itana heano certificate of use right yabe irorwo uguo thina witu ni riri ni muhuthu muno kwaga kurumirira watho. Thina witu ti guthondeka mawatho mangi, thina witu ni ku implement watho uria wiho na ndorore how chaotic ginya farafara tukoragwo. So we have a culture issue na sorry to say even our law enforcement officers ni maslakenete tondu kwina education officer at the sub county level. Ka sub county ina masukuru maigana nena kwina wa TSC director na kwina wa githomo guthiururuka masukuru ma constituency kama guteki miaka igana. So we have a problem with people not doing what they are supposed to do. Bona Migwe ndiramenya mawoni maku ni mariko megie horo wigie horo cio ndakorwo ngiaririria horo wigie guthondekwo gwa special committees task force ukaigua ati undu ni wahanika ngikorwo ni ministry ni arugama ndauga atiriri ni gukorwo kiumba ki committee iria ikorora ndeto eno. It is not the first time horo cio mheshimiwa wakorwo kiaririria horo wigie miaki. It is not the first time. Shikuhini 2024 na riu uguo turakorirwo tukiona ni horo koretwo gicokera na every single time ni gukoragwo na task force. Ndirikana task force icire irahuthira mbeca iyo ni budget ingi uhoro wigie knee-jerk reaction gukorwo ndoni wahanika tutiro koragwo tugietha uhoro wigie kihonia gia gutura thina witu ni uriku ucio ni uhoro wina kieha muno tondu kinyo muthi ngaragia ku imagine muciari wa utumishi ukihurirwo thimu kana ugithie thukuru ugeterera mwana waku as the others are waiting for their children kana ugithie kundu ta Endarasha ugeterera mwana waku ume among the others akaga kuma na Endarasha was not the first. Twari na St Kizito yacinire andu ingi muno, twari na eno ya Machakos Bombolulu, twari na Bombolulu ya Mombasa. We had Moi eno ya was it Kibra not long ago, and we lost so many children. Really the issue as Mheshimiwa is saying ne enforcement. Yes, the issue is enforcement. Todo we have
the management, the school security regulations. Na gutire ati, even as you take the children to high schools and what have you, ni moe what the regulations stipulate ohoro wa dormitory ebati gukorwo na ciana cigana, ebati gukorwo na njira iriku, dirica ibati gukorwo ihana atia, exit, fire extinguishers, and a bit of disaster management training. Maundu macio mothe ni provided for. But now thina uria twina guo munene muno ri na nikio gikuyu kiaugire yathua ndongori itikinyagira nyeki. When positions cia leadership at the ministerial level are based more on political considerations than competence. No ginya turikorwo naki na challenge. Twari na mundu wetagwo Magoha, Professor Magoha, Late Magoha, mundu wetwaraga mathukuru personally to go and see what is happening. Twari na the late George Saitoti, who actually implemented free primary education hindi ya Mwai wa Kibaki. Na there was so much congestion tondu ciana there was a mop up ya ciana iruto mici itwaro thukuru 100%. Transition. Not just transition, literacy, even literacy. Ciana itathiete thukuru ri ikiingira hindi ya Mwai wa Kibaki. And with all those challenges, you could see dedication near the level of the cabinet. At the level of the cabinet, you can andu acio mena, they have a focus. They know that what they want to deliver. Yeah. Anyway, we are very unfortunate ati mwaki ni ugucina ciana 21 ya darasha andu matengere maheane issue statements mauge no stone will be left unturned no horo cio thirire hau. Mwaki ucine andu ucine ciana another 16, minister owe ndege athi arande hau no stone will be left unturned. Marathiite to an extent ya kublame riri ati kuri arutani meritwo ni ciana. Murutani ri na education officer ri na ministry ya education ri who should be held culpable? No utarutire wira wake wa enforcement, because you as an education officer oguo muheshimi watwira thukuru ciaku ni nini muno, you are able to go around and see, yes, we have a problem with infrastructure, ciana ni congested, but how are the windows? Kugioneka undu ciana ici no ciume tondu ciana no ciana mwaki no uriuma probably. They are at the age of discovery. Mwana no tariu ungirora twana tule twathiaga tugiita maguta matawa na kibiriti na ki, sometimes you really sympathize with them. No really, the issue should not be on discipline, only on discipline alone. It should be on, in case nego kauma mwakire, are we able to ensure we will not have casualties? So it's an issue of enforcement. We should trickle from the top, down from the top. The minister, the PS, the specific departments is your ministry that should be enforcing school safety regulations, and the manuals are there. It's okay to down to the school management boards. Riu no matuike sensitize mamenyo ira wao ni uriku, so that we prevent such disasters in future. Utire muciari ungienda kuhuragira thimu ya muthemba ucio, it's very frustrating. Heshi ndramenya hena kaundu ungienda kuga horo uyu, no hena undu bwana Migwe akorwo akigweta horo wigie tungirigithania cabinet iria ciana korwo ho no ria hihi ma minister hindi yo makoragwo makihando maundu. Ni akorwo akigweta horo wigie the late Magoha na angi aria makoretwo ho, ona tungiambiriria from ginya hindi ya wathani wa President Moi, reke twambiririe hau uguo tukite Kibaki, President Uhuru, riu President William Ruto, mundu gwitwo PS wa githomo, mundu gwitwo Julius Bitok ni arakorirwo kieherio thini wa ministry yo na aratwarwo thini wa ministry ya ugendi kana tourism. Kuringana nawe, if you are to be fair, kirora cabinet ona tukirora gikorwo ni uhoro wigie minister wa ugitiri wa thini Kipchumba Murkomen, miario iria makoretwo makiaria na uria makoretwo makihando maundu, ona gikorwo ni PS ucio Bitok uria akorirwo akihando horo cio na
uria arutani mabatie gukorwo makihandwa gikorwo ni ciana turugo ugu ni undu ni wega gukorwo tukiaririria utongoria from the top because aria merungurwa president nio kionereria in terms of twina president muthemba hana atia hihi Mhesh. Thank you. To an extent I agree with you. No ndirenda gwiciria. I think as a country nito twikite ni to over glorifyaga political appointees. Kaundu gothe gakika turenda kuonania uria kone ndi hoingikire. No ngirora the bigger picture in my view. System yagwo kuruta wira a system itari persons based. PS ndagikorwo in control Homa Bay, Mombasa, Nairobi ko. We should have a system iraruta wira itego control ne mundu. Ati muthi gikonde ha gite-ini gikiri. Ndehera system yo ne kuruta wira. And I think that is why we get it wrong as a country. Tondu tutirenda guthie root cause, turenda ku blame individual na to take political capital out of a disaster or out of a situation. Tuonanie Kasongo arauta wira to ne athurire the wrong ne athurire Bitok PS wake. Ni example ndaheana. Icio ni ciugo ciakwa, ndoiga ni ciugo ciakwa ti ciugo cia Kameme. No ndiroiga tuonanie ati President William Ruto ndararuta wira ni to ne appointed the wrong person. Tukoiga ko ni Kibaki ria appointed ngania president SES wa githomo. No kiuria ni atiriri no wagwo kurani githomo at the macro level. Itondo wathwa cascade to the grassroots level. Kwina DV. Kwina body eo uheshimu waiga board of management. Ni mararuta wira wao. Why are we not holding them to account? Board of management ire thurito skuru wa utumishire. Ni mekite inspection yao. Kamite ciao tondu body ni kamite ri ni yarutite wira wayo. Tondu system itu yagirirwo gukorwo such that ti persons centered. Yes. Ni nyamu ina procedures na processes ati ona mundu atariho system yo ni kuruta wira. And I think as a country we need to move away kuma kwiko politicize kila disaster, kuma kwiko politicize kaundu gothe ati turenda guga zero in na PS na CS. CS ndagikorwo handu hothe. I agree nake ati hindi ya Kibaki maundu ni magitikite shape to a better and a larger extent. No ungirora CS aria mathuragwo hau mari professional. So to that extent I agree with him. Tutige kuheaga andu mawira because they are politically correct. Tuheage andu mawira because they have the competence ya wira ucio afatie kuruta. Hau neho thina uri. Reke to dwell na systems tutegutwika andu agutake advantage of disasters. And it is sad ati no tuikare thi tumbrimage president ni undu wa mwana wakuire utumishi. Muciari ucio urahurukia mwana wake ena ruo ruingi. Na justice ire gikika njega ni kuhakikisha hena system ati post ni ndegite-ini na post president uria wiho egite-ini system yo ne guture rutaga wira ta Michoki na huruke horo Michoki arutire wira wa matatu wira wari munene muno and we should not twago kulan kuma ku muthuri ta ucio ati ni arehire horo wa seat belts akirehe horo wa uniform akirehe some sort of sanity and unfortunately ni tura backslide tugacoka back to the anarchy that was there. And I think as a country we need now to work on such. Na did I insist deliberately systems study people centered. Mhesh ukiuga guhoro wigie systems ri hena kiuria na tutirenda gukorwo tukiuga ati uyu ni wabati gukorwo agikuwa murigo wothe agikorwo ni president agikorwo ni CS. No, the fact that decisions ici atongoria cio makorirwo magitwari agikorwo ni president appointments iria arekare ni wauga horo wigie Michoki. I mean uguo ni kuga atiriri uria wi hari iguru ri ena kionereria atiriri kana kioneki atiriri guthura mutongoria muthemba uyu tondu ni gukuhota gwika atia hena kaundu kau. As much as we don't want to blame individuals aria me haure, what about responsibility ya president atiriri andu aria araiga haure ni andu megukorwo magitongoria system iyo eho. Agreed. Ni ndiretikania na wigana kuigana no bado ngakararia to the extent ya riri. Let me give you an example. Tau dithi wa gwitu Gikuyu ri tau ni urugamirire president sub county level ri agithi gwika skuru inspection skuru ri ni arafatara kurwo ni president thi gwika inspection newe head of department uwe ena power ya guthiete sub county director wa TSC ete sub county director wa githomo nete OCPD nete prana one wa county okorenda gwita wa public works mathie moige ni turenda kurora miako ire irakwo tondu thirikari ni irakaga irathire kana irakwo ria kwagirire you and how ni hondiroiga the system has a problem from down up ni turenda blame from up down no kiuria ni atiriri
how responsible are you ona iroreri aria maratwirorera we haria thiri how responsible are you tondu president ndangikuhura giboko ati tondu uthire kuga mwako ti mwake wega so ona ithuĩ nĩ tũra fail as persons because na nĩho ndĩroiga as residents na andũ a media na ateti twatuire attention yothe no nginya rorio haria tukareka andũ aya me haha thĩ get away with it but if we formed a culture ya mũndũ wĩra ũrĩa heo atigagĩe na ũigĩrĩrĩki na arute wĩra wake ategũtuĩka supervised na nĩho ndakwĩra ko director wa gĩthomo wa Naikuru kũu Timiciĩrĩ Naikuru County ko director wa gĩthomo director wa TSC DV na board of management nĩ marutĩte wĩra wao that thing would have been dipped in the bud ndũrabatara Murkomen guthi kwaria ndũrabatara Murkomen kũgirĩrĩria ũndũ ta ũcio wabataraga system wĩra aruta wĩra na hau nĩho twagĩrĩirwo kũrora and I will insist on that hau nĩho twagĩrĩirwo kũrora atĩ DV na assistant commissioner wake na civil wa itũra rĩu everybody nĩ araruta wĩra na ward admin na MCA kila mũndũ aruta wĩra ũrĩa wĩ wake na ũigĩrĩrĩki. Yes. Nĩguo mũno reke tũkorwo tũkĩeherera ũhoro ũcio nĩ akorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ systems kũruta wĩra no kũrĩ ona ciũria nyingĩ mũno tondũ ũcio wĩ hau igũrũ in terms of angĩkorwo nĩ CS rĩ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ hihi ũcio but reke tũtige gũrikĩra icio nĩ tũcoke harĩ ũhoro wĩgiĩ counties Mheshimiwa Migwi rĩ ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ maindicataga atĩ county tukoretwo twirungu rwa devolution since 2013 rĩu koguo nĩ tukoretwo na ihinda rĩa gukorwo ona tugithoma haha niho tuhĩtĩtie haha niho tubatie gukorwo tukirunga I mean that's a pretty long time nĩ indicators irĩkũ kũringana nawe cikoretwo kana cibatie gukorwo cirĩ kĩonereria thĩinĩ wa county ya Kirinyaga thĩinĩ wa county ya Kiambu gũtekũmakania kana county ĩyo angĩkorwo nĩ Nyanza gĩcũa-inĩ ona kana kĩrĩma-inĩ kana kũrĩa kũngĩ guothe indicators iria Mũkenya abatie gukorwo akĩrora no nĩ atĩrĩrĩ county ĩno rĩ nĩ ĩraruta wĩra atongoria a county ĩyo rĩ nĩ mararuta wĩra tũhe indicators ta ithatũ ũguo hihi. Thank you muno gĩtĩkĩria ngwete kaũndũ kanini njuge atĩrĩrĩ njugire yathua ndongoria itikinyagĩra nyeki na he president wetagwo Harry S. Truman America oigire the buck stops here. Yes. So andũ arĩa othe mararuta wĩra under him he took responsibility so utekaga the responsibility in terms of failures and successes koguo ciana ciahea utumici the buck stops at State House ciahea kundu gugwitwo Endarasha the buck stops at State House twakuheire wira na resources na power it is not my duty guthi kurara DV kana araruta wira kana ndararuta I gave you that work na tugikuhe mandate. What is devolution? No kihita under the constitution tume hau riu tuke uhoro wa indicators they are devolved functions and they are very clear thĩinĩ wa constitution kuri maundu maria devolved health is one of them na twambe twari uhoro wa health indicator ya health niki hari mwanake ndironire postete kaundu he has been holding free medical camps gwitũ Kirinyaga riu agathie itura fulani agathie aga set up medical camp na guthima BP athime hypertension athime all that and maundu maria mwanake ucio araripotire ri are very saddening at out of 100 people andu 80 mane na problem ya either BP kana hypertension kana sukari. So now when you devolve health kiuria kia mbere ri health ni maita meri he preventive na hena curative weta governor ri what are you doing with the money that has been given to you under the devolved unit ne jone makiuga mahetwo mbeca nini most of it is still the Ministry of Health which is okay but icio nini ri ni ata wekete nacio koguo some of the indicators if I walk into a public health facility ne guthondekwo ni ndagitari qualified ne guthimwo na macini state of the art na ndathi pharmacy ne guheo dawa iria bati kuheo
Those are the indicators. Gwito Kirinyaga, I'll give an example of Kirinyaga. The ratio of doctor to patient today, Kirinyaga, is 1 to 36,000. Dagitari umwe, yes. Dagitari umwe, umuthi as we speak. Aratangikira arwaru ngiri 36. National average ne 1 doctor to 4,000 patients. National average. The recommended ratio by the World Health Organization ne dagitari umwe to 1,000. So you can see that disconnect. Koguo rire wakora andu acio mari na BP na hypertension, it only means the qualified medical personnel Kirinyaga agutangikira muingi wa Kirinyaga are so few. Andu ni matigire nginya gwika atia uthii thibitari riu ni uri gikora andu ni magithire nginya kwa waganga tondu riri the hospitals are not responsive. So that is one indicator. Are doctors working in an environment that is conducive? Ni marihago in time kana ni megomwera tuonaga because the counties have had those career strikes. See the medical fraternity kana ni nurses kana ni madagitari every now and then ni magomire tondu matire mararihwo mbia ciao. Ucoke rural environment in which they are working. Turarucire kairitu kanini muno recently Kirinyaga handu hetagwo Ndiriti. Kathiite kakaheo mwana gacoka kakagĩa na blood infection na nikagĩa mwana successful na nigeka atia nikainuka gacoka kagĩa na blood infection yathi atuika too much gatwarwo thibitari gatwarwo Kenyatta, then we lost her. You think about it, okay, igwa riu ri non pharmaceutical utilities are not there. Turaigwa cases cia kundu ndagitari marahuthira gloves with one patient and the next. Yeah? Yes. That's criminal. No, but the supplies are not there. The supplies are not there. Gloves, as simple things as gloves. Koguo keuria atiriri tugigakinya gukorwo tutire na gloves, what else don't we have? They were giving their own account, okay, makiuga atiriri kinya the gel they are using makinyete gwethaga maguta ma gukama. So those are the indicators. We have failed on just that aspect of health. Let's come to now education. There is the small bit that the governors are supposed to, ECDs. Are those facilities there? Are they recruited enough ECD teachers? Ask you ECD teachers, how much are they being paid? You know, sometimes it's a joke. Reke tuigue mawoni ma Mahesh horo wigie indicators ciake na njira nguhi muno. Indicators, of course, the major devolved functions tari gukorwo ni ngirigaca tukegua gukorwo na access of farm inputs, education ya arimi, thirikari ikorwo ikihota kumathomithia wega. Of course, kwina na kumetua scientifically based. Wakeri ni ari horo wa ECDs and village polytechnics, icio nicio devolved. Nitwagwo kuona indicator ya githomo kia ECD ni distance ile mwana ara travel. The law recommends a certain distance. Na Kiambu, I think we are excelling. We have scored an A on infrastructure ECDs. To that I credit the governor. Oro arimu Kiambu, there is room for improvement. We are doing well. Arimu ECD is of course the number of ciana to teachers that we are doing very well. Oro amae, what is the indicator? Availability of running water. 100% kuona mai. Okay, indicator ya vara, of course, motorable roads na proper maintenance. So the key indicators ni muka absorb budget yanyu mwathondeka mukona discipline ya besha such that mwaroketi besha as a governor waroketi besha na bunge hitukie what is your absorption rate ni urahubira besha na ugiririki uria wigani wagireire koguo maundu maria meho taru gwitu gikuyu twandiramenya ni kurikia urenda turiki ni wega njire ikaria Kiambu na ikaria Gikuyu ati ithuĩ ni turagithi na mbere kumutungata na nitugikite maundu maingi ona waigua ngikiuga ati wa matangi no horo wa PR I want to credit him haria atufirite muno
nĩ ũhoro wĩgiĩ mabarabara na ũhoro wĩgiĩ agricultural inputs kũheana ũrĩa ciagĩrĩire. No ta gwakwa Kikuyu ndĩmũcokerie ngatho na tondũ nĩ twakĩirwo ECD 8 digate 2 na nĩ space matarĩ. All the other schools we've handled. Ũhoro wa bara andũ a Ũndire, we are still pushing na street rights we've done really well. Tondũ nĩ indicator ya for instance matawa nĩ matawa gwakana security national government matawa gũkorwo atĩ our streets are lit. Iyo nĩyo indicator, and the direction we are going ya solarization, that's a good thing tonera in the spirit of climate change. Although namo kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ maragũra ũrĩa magĩrĩire kana hena corruption at the procurement level. Of course twagĩũka ũhoro wa town, the transport industry, the indicator is we have an organized town, and in Kikuyu we are doing a lot of bus parks. Nĩ njũĩ koguo andũ a Kikuyu nĩ ndĩrathiĩ na mbere kũmũtungata mũtaratara. Nĩ njũĩ mwĩna thĩna wa maĩ, mũberethi yanyu nĩ kũgũrwo ĩragũrwo rĩu makinyĩte harĩa kĩhunguro, nĩ tũkũmekĩra Ndagurĩti thoko. Nĩ tũra governor nĩ ararehire contractor ũngĩ, ũguo thoko ĩyo nĩ gwakwo. Bus park nĩ ĩraheirwo bilioni 35 ya Ndagurĩti nĩguo ĩrĩke. Kwa hivyo watu wa Kikuyu tũrathiĩ na mbere kũmũtungata as the Lord shall enable us. Na niĩ gwitũ kũrĩa Gĩkũyũ ndĩramwĩra mũhe ngĩ 5 tondũ next year nĩ ngagĩũka ndĩmũhe scorecard yakwa nĩguo mawĩra marĩa twambĩrĩirie tũrĩkie. Thengiũ mũno Mhesh, nĩ wakorwo ũkĩoya kĩrĩa uga reke njuge kiugo kĩa mũico mũndũ ndakae kũnjĩra ndĩkie ũguo. Thengiũ mũno makĩria. Bwana Mĩgwe, kiugo kĩa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ ngwenda kwarĩria andũ a Kĩrĩma mbere, na ndĩrenda kwaria na specifically abunge aitũ a Kĩrĩma concerning levy ĩrekĩrirwo ya macani ya 0.8 export levy, na ũngĩtara mbeca iria igũtunywo mũrĩmi, tondũ eventually mbeca icio igoka kũrĩ arĩmi a macani a KTDA is about 1.5 billion iria ikũrutwo either from their monthly earnings kana bonus. Niĩ no njũrie abunge aitũ mathiĩ mahũrane na proposal ĩyo, tondũ already that levy is in place, na macani maitũ nĩ makwamĩte Mombasa, tondũ rĩu macani internationally we are not competing. Macani marĩa maragũrwo nĩ ma Rwanda, Burundi, Tanzania and Uganda. So I'm asking our members of parliament ũndũ ũcio mathiĩ madeal naguo, mũrĩmi wa macani atuĩke comfortable. Ũndũ wa kerĩ ngĩrĩkia na ngwarĩrio andũ a Kĩrĩma rĩngĩ arĩa maragia rũthiomi rũrũ, tũgĩthurana from the member of the county assembly to member of parliament to women rep to the senator to the governor to the president, reke tũige wĩigĩrĩrĩki mbere, tũrore nũ tũrahe wĩra na background yao nĩ ĩrĩkũ na nĩ ndũ ĩma derivate. If you have held a public office, nĩkĩ na kĩ wekire rĩrĩa warĩ obici ĩyo. No ndũgagĩũka na mere slogans. We must go beyond mere sloganeering. Rĩu tũrore what are our interest, na nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩhota gũtũkinyanĩria interest citũ. Na niĩ nĩ ndĩrakĩhoya gĩtĩ gĩa Kĩrĩnyaga kĩa governor, na niĩ ngũria andũ a Kĩrĩnyaga manjigĩrĩra kabirũ makĩigĩrĩra wenzangu kabirũ-inĩ mone kana nĩ nginyanĩirie, kana ndagĩkorwo nĩ nginyanĩirie ikĩro rĩ mahe wĩra na niĩ ndĩrenda mĩaka 5 ndikwamba gwĩtia mĩaka 10 just 5. Nĩ arakenia Mheshimiwa Foro mũno, ndiũĩ nĩkĩ. Thengiũ mũno makĩria Mheshimiwa, all the best. Ona Mheshimiwa Foro, all the best. Asanteni sana. Mheshimiwa Kamau Foro ũrĩa nĩ MCA wa Kikuyu Town nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, oro hamwe na Mĩgwe Philip ũrĩa nĩ mũteti kũrĩa kuma kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Asanteni sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũcagĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno ya bata mũno makĩria. Nĩtwakena mũno. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka ro hanini twamũkĩre rũgambi rwa Kameme TV, ona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mbeũ Njĩthĩ akorwo agĩtwĩra mawoni make megiĩ bajeti na ũhoro wĩgiĩ kana bajeti ĩno rĩ nĩ ĩrarũmbũiya a Kenya na mũno makĩria Mbeũ Njĩthĩ. Ririkana maya mothe maroka arĩ hakuhĩ mĩaka 2 kuma anniversary ya kerĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z ya gũtetia Finance Bill 2024. Muthenya wa ira abunge nĩ marakorirwo makidebate kana magĩkorwo na ndereti hiũ mũno makĩria bunge-inĩ ĩgiĩ Finance Bill 2026. Tũgũkorwo na Kamau Bio ũrĩa nĩ mũmemba wa NEC kĩama-inĩ kĩa Wiper, nĩwe tũgũkorwo nake. Thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũracokereria, reke twambe twamũkĩre rũgambi rwa Kameme TV.
abatanye nawe onawe ugaga iguru niriagukiriire Jehova roigare ugetige komaka Nyamukerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Nawe ũtũraga hau karia-inĩ Wetereire mũraika ũkĩũtuge maĩ Thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova Nĩguo yake barĩ Nawe tware onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roigare ugetige kũmaka Nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Venga yo
Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Numerous cases of people falling asleep have been reported across the African continent. No one can explain this phenomenon. With 24/7 FIFA World Cup coverage, sleep can wait. Everything can wait. Reconnect GoTV Yako for only 999 shillings today, only on GoTV. Gharama ya mafuta inazidi kupanda na shinikizo ni kwa wanaotumia magari kwa shughuli za kila siku. Nashaona tofauti ya kuendesha gari ya mafuta na gari ya gas. Lakini sasa kuna uvumbuzi unaoshika kasi kwa hisani ya Autogas. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa. Na kutoka nianze kuendesha gari ya gas naona iko na faida kubwa sana, manake gas ni nusu ya mafuta. Magari mengi yakiacha petroli na dizeli na kuhamia kutumia gesi. Pahali nilikuwa natumia petrol station nikiweka mafuta ya 4000, sasa hivi ninaweka 2000 na chapa the whole day. Lakini je, teknolojia hii ni salama kiasi gani? The safety of this system is too high compared even for that of petrol. Na inaweza kuwa mustakabali kwa usafiri nchini Kenya. Tunafaa kufanya kitu inaitwa education, just basic education about autogas, na to make sure kila mtu ameunderstand. Usikose makala maalum kuangazia swala hili Ijumaa hii saa 3 usiku kwenye runinga ya Kameme TV.